kanitha niguo wohete change iria Ngai arenda kurehe guku na njira iriku ona igongona riarutirwo kundu gwitagwo Afraha hindi ria mundu gwitwo Uhuru mariki moja muno na Ruto ginya riera the spirit realm knows and it confirms and they will hold on to anything that was done and said in that meeting. Okay. Nikuri kiapo kiereirwo muthenya ucio twikire atiriri ati gutire hindi ingi wathani muru kana uteti muru ukahuthirwo kugayukania kana gutesa a Kenya magicenjania ngofia muhia gucenjania ngofia kindu ki mutwe waku it's a very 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 serious vow nikuga atia atongoria yeriri riria macenjanirie ngofia ri ni matukanirie maroho mao ndirenda kwariria mundu othe uranyona ona akone andu eri megwika uguo tuthie maruini twire Ngai aturigicone arigicure nego kigongona kiu ri Ngai aingirie hinya wake Ngai riu ni okite ku judge the broad based government oguo whatever uria mamitaga riu thakame ya mwana kiucio irari ya kuga hikitu sasa imefika wakati wake imefika mwisho na nikiorona ginya kanitha now they have no holds barred era muthamaki wa bururi riu hari riu wakinya riu tutikwenda horo wa kuringi Ngeithika muno murori witu ngunyite ogeni muthenya wa umuthi ejitagwo muhea wa maingi karibu sana guku mitambo ini ya muhea wa maingi media nuke kule guothe uri Ngai ni akumenyereire wi thayo and of course it's a beautiful Tuesday that God has given unto us na nikio twacokereria haha tuko tukirunga igirikana ithatu maundu maria tukoretwo tukiaria guku maria ni maundu ma guku hingura maitho tumukuhaniriria na Ngai to ni twika content spiritual tugeka maundu ma bururi tuthiete wega muno makiria kuma hindi ira twakorirwo tukioya gacira kau jitikirie nguririkanie icon ite kuria mbere gucemania na mitambo eno itikira gu subscribe icon ikoretwo guku na ni subscribe ite hutia gakengere no icon ikwenda guthii a step further utwike channel pillars ane makoma manyitirire channel itu makoma migite ha mugongo acio nio metagwo channel members acio ni tukoragwo tukimarutira ngofia na njira nene muno makiria no ngenda gutwika channel member okuingira oro hau uhutie join follow the prompts nika process ka huthu muno gategutikio na ndaika igire ukorwo wi channel pillar ale makoma tukoragwo matunyitireire muthenya wa umuthi twina na Hashon Maina maundu maingi makoretwo makihanika bururi-ini uyu na tutierigite gukorwo haha twari haha o Saturday na muthenya wa umuthi maundu ni maingi tugikorwo tukiaria koguo ndugathiore mitambo no mbere ndaya tutanakinya hau itikire ngurikania ati channel eno itu kana mitambo eno itu ni koragwo nyitireirwo ni kambuni mwanya kambuni ta Terrain Africa Properties Limited, kambuni ta Phone Place Kenya, kambuni ta Serazeki Rehabilitation Center, kambuni ta Pecheta Properties Limited. No muthi jitikiria gumenyithia cia Terrain Africa Properties Limited aria mena ngundu kuria Juska na kuria mwena wa Mara na broti cia kuria Mara o niguo cikihana. Ungiona mbica ici wahota gwiciria guku ni Kiambu kana Nairobi ni uria kugemete no itikia kanorege guku ni tauni-ini ya Matu tauni imwe ya iria ikoretwo igikorana gikiro kinene na kuria investors aige moreire Matu ha kahinda ka mwaka umwe ikoretwo igikora kwa gicunji kia 7.2 7.2% ni thutha wa mathibitari ta Matu level 4 hospital gwakwo mafegi farafara njega riera riega ria urimi na tiri wa red soil oho na mai maingi. Kambuni ya Terrain Africa Properties Limited ndetigetwo na thutha tondu ni yambite kambi guku Matu niguo gutigirira ati we ndunahituko ni mweke uyu. Terrain Africa Properties Limited makureheire projects nicio Eden Gardens na thogora wa 200,000 cash 250,000 installment, Terrain Annex na 200,000 cash na 250,000 installment, Terrain Annex 2 na 200,000 cash 250,000 installment, Terrain Complex na 250,000 cash
300,000 installment. Terrain Bustani 280,000 cash, 300,000 installment. Barista Gardens 300,000 cash, 350,000 installment. Miami Court 350,000 cash, 380,000 installment. Broti ciina ready title deeds. Na wagura broti nya cash hamwe, ukegwatira munyaka wa kuongererwo broti imwe no karutirwo title hatari marehi. Tauni ya Matu ndagika 40 kuma barabara-inĩ nene ya Thika Road. Nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Hũra thimũ waranĩria na CEO Mr. Simon Mwangi kũhĩtũkĩra 0713 642221 kana 0794 355-161. Site visit ni o muthenya na wafici cie Roiro BD Plaza, 2nd floor. Terrain Africa Properties Limited. Start small, we walk together. Ugo niguo kuria mwena wa Matu gukoretwo guikarite ni kundu investors maruma kundu na kundu. Andu ni maigithitie kuria, andu a diaspora, andu a Kenya. Kuria nikuo andu moreire amukuhana Kiambu, ona wiku uguo no wicirie hiwe kuria Murang'a kana wi guku kaunti-inĩ ya Nairobi. Ungenda ukigithia kuria hurira Mr. CEO kana hure na bewege ya wafici na rĩngĩ maũndũ maku nĩ megũkorwo makĩgacĩra. Tukiuma hau njĩtĩkĩria ni introduce mugeni witũ. O ti mugeni, o ni part and parcel wa mitambo ĩno ya Mũhĩa wa Maingĩ Media, na mũthuri kuretwo kĩrathima andũ mũno makĩria na kũhingũra andũ maitho. Tika nĩ tũkũmwethera nickname I open njĩtĩkĩria kĩambia gĩtũgeithie coke tukorwo tũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana. Asante sana. Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wa channel ĩno itũ ya Mũhĩa wa Maingĩ. Wa mbere ni njuge nĩ ndĩtĩagĩra mũno gũkorwo ndĩ gũkũ tondũ nĩ njiguaga ndĩ mũciĩ na ngaigua nĩ ndĩraflow na njĩra njega. Nĩ ngenete mũno na ndĩ na thayũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine na inyuĩ, na nĩ njũĩ ona inyuĩ Ngai nĩ amũigĩte na thayũ kũrĩa guothe mũrĩ. Nĩ ndamũnyita ũgeni mũke. Ndeto ya ũmũthĩ nĩ nditũ nĩ tondũ maũndũ no maingĩ marĩa magĩkĩkĩte, na nĩ ndĩreciria Ngai nĩ aharĩrĩirie wega ũndũ tũkũhota kwaranĩria nawe one on one. Na nigetha tuhote kurunga maundu matiganite. Nego. Welcome. Karibu sana. Yes. You're also welcome. Yes. I like your watch. Niko meonete. Hey. Thank you. Karibu sana. Rĩu ũkoretwo hana atĩa? Niĩ ndĩ na ũru Mũhĩa. Nĩ ngoretwo ndĩ na thayũ. Na nĩ ngoretwo bado ngĩkĩrora maundu matiganite. Ũrĩa gũikarĩte. Na ngakĩona maundu merĩ matatũ. Nego. Yes. Nĩ ndaigua ndĩ in very high spirits. Yes. Nginya ndathimĩte nĩ ndaigua wega wake wĩ thĩinĩ wakwa na njĩra nene mũno makĩria. Na I'm in very high spirits even to do this show. Thank you. Na even nĩ gũkorwo ngĩambĩrĩria wiki ĩno na njĩra ĩyo. Rĩu tũkĩambĩrĩria ũrĩa twambagia. Rĩu ngwĩciria hoya kana nĩ ũkũhoya? Niĩ ndaugire ndirĩ hĩndĩ ngahoya wĩ haha. Ndigetĩkĩra. Hatikĩrĩ na thĩna. Nĩ tũhoei andũ a Ngai. Yes. Baba mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa gatũrũme gaku karĩa watũmire gũkũ goke karute mwatuĩke muoyo na igongona rĩa gũtũhonokia. Kristo wa Ngai Yahushua Hamashia nĩ twoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ tũrĩ na ngatho na tũkenete tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega. Thengiũ wa muoyo, thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku, thengiũ nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ mũthaka na mwega na mwagĩrĩru. Thengiũ nĩ tondũ wa studio ĩno, thengiũ nĩ tondũ wa erorĩria yothe Ngai witũ watũheire matũthikagĩrĩrie. Twahoya Ngai nĩ tondũ wa ngoro ciao Mwathani ũrociharĩrĩria, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ithuĩ Ngai witũ nĩ twakũhoya ũtũhũthĩre Roho waku Mũtheru rĩkĩingĩre thĩinĩ witũ atuĩke ciugo iria tũkwaria, na ningĩ hinya waku Mwathani ũkorwo wĩ ciugo-inĩ icio, na nĩgetha ihote gũkinya ngoro-inĩ ciao irĩ na impact ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha Mwathani change ĩrĩa ũrongoreirie ĩgĩe ho thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao icoke kũgĩa ona gwata nginya bũrũri-inĩ witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na twetherithia mbere yaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na Jesũ na Roho twahoya twacokia ngatho. Amen. Amen. Karibu sana. Yep. Twaingĩra direct mwĩroreri gũtarĩ gũtema rĩgu na tũtigũtema rĩgu, no show ĩno rĩ ĩkwĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Terrain Africa Properties Limited. Na CEO nĩ andũmire ngũgeithie. Okay. Na ndwĩrĩgĩte kuga kaũndũ ga Terrain. Na tondũ twaĩ nawe kũrĩa rĩ no kĩonera rĩ kũtangĩra mwĩroreri kaũndũ ga Terrain na ndagĩka ĩmwe tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Na nĩ mahĩtia tondũ mũthuri ũcio nake ndaningaga itherũ. Ingĩmwĩra nĩ ndĩrenda akĩnjikia kĩndũ ndaningaga itherũ. Nĩguo magana niĩ. Oh yes. Simon ndakũgeithia mũno. Na reke njuge atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mũhĩa. Okay, ona akorwo ndigĩkoretwo ngĩbuatĩrĩria wega mũno ũhoro wa sales na ũrĩa mũreka rĩ. Nĩ ndĩreciria andũ nĩ maingĩrĩtwo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkoretwo ũkĩheana. Na andũ anini
kana aingĩ arĩa makoretwo makĩhe ũhoro wa kambuni ĩyo tondũ kũrĩ andũ tucamanangĩtie nao na pale especially ona kuma hĩndĩ atwarĩ na kũrĩa nĩ kũrĩ andũ ngoretwo ngĩcemania nao na makanjĩra atĩrĩrĩ maũndũ nĩ maingĩ marakorwo makĩona na makĩiguo gũkũ mĩtandao-inĩ nĩ ũndũ wa kambuni cia mĩgũnda no kambuni ĩyo nĩ ĩrũgamĩtie mũno na nĩ kambuni ĩtarĩ na maũndũ maingĩ tondũ reke ngwĩre biacara ya mĩgũnda mũhĩa ndĩendaga mambo mingi yendaga ũndũ ũrathira rehe mbeca nĩ ndakũne mbia nĩ ndona mũgũnda rehe iratathi rĩakwa nĩguo biacara ĩyo ĩgathira maũndũ maya mangĩcoka kũigua hau rĩ makiuma kwĩ Ngai na tondũ ndonire mũndũ gwĩtwo Simon nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai rĩ na ngĩkenio mũno nginya nĩ ciugo iria ndaiguire akĩaria rĩ niĩ ona niĩ ngauga atĩrĩrĩ ĩyo nĩyo kambuni one of the best companies that we have na nĩkĩo ũrona ĩkũrĩte na ihenya ũguo na nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũkũra in leaps and bounds yes thank you for brief but very heavy words thank you na tukire mwirori ati Terrain Africa Properties Limited brought ni kwambĩrĩria ciringi 200,000 nginya 400,000 wathiĩ kũrĩa wagũra brought inya ukahewe mwe free wagũra kashi ni makoragwo na nyamũ ĩtagwo Smart Club no wĩgithie tunini ucoke ukanengerwo brought urehe kahora koguo ũrathimũ icio na maũndũ maku nĩmekwo makigacĩra rĩu na hashoni rĩ ona nĩ kũrĩ andũ ndĩrapendekezire tũraragia nao maranjĩraga no twende nĩ tũraigua maũndũ maingĩ ma kambuni ndĩramera niĩ reke njuge hakwa ndikĩndirĩte na kambuni nyingĩ cia mĩgũnda no nĩ ngĩkoretwo ngĩona ũrĩa ireka gũkũ mĩtandao-inĩ ndĩramera rĩu niĩ kambuni ĩrĩa ingĩkwĩra thaa ici ĩrĩa ndĩ na ũira wayo no Terrain Africa Properties Limited mona mahinda nĩ megũthiĩ nĩ moke mũno ndĩramera mathiĩ harĩa Rũirũ kana moke gũkũ nĩguo na gũkũ mangĩũka rĩ mangĩnjĩra ndĩmarehe nĩ ngũmarehe no ũkũmarehe no problem because we are very transparent yes rĩu nĩ tũkũingĩra tabarĩra-inĩ ndikane njĩre mwĩroriti atĩ ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũka wabici rĩ ũkaharĩa Rũirũ BD Plaza house second floor nĩ ũkuona Terrain Africa Properties Limited hau rĩu rĩ nyitĩte kĩrĩkanĩro ũnyite kĩrĩkanĩro do have us of the day ũmũthĩ rĩ lesson ira ngwenda tũrani ũmũthĩ in word of the day nĩ matuĩro ma Ngai harĩ andũ arĩa makoragwo na mehia maya matatũ mũndũ wicked nĩwe mũndũ mwaganu mũndũ mũũru nĩwe mũndũ evil na mũndũ mũhenania nĩwe liar mũndũ mwaganu mũndũ mũũru mũndũ evil na mũndũ mũhenania rĩu nĩgetha tũke hau rĩ tondũ macio ona hau no maandĩko gũthoma ona gũtirĩ ũndũ ngũ expound tondũ maandĩko nĩ meyarĩtie ũrĩa Ngai ekaga na andũ tacio rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai aheanire maathani 10 rĩ Musa nĩ acokire akĩheo maathani mangĩ ndikanona bylaws harĩ na commandments 10 na icio nĩ ũgĩciũĩ Musa nĩ acokire akĩheo bylaws ingĩ cia ku-expound maathani marĩa 10 bylaws ciarĩ 613 600 and something 613 bylaws bylaws na rĩu rĩ ũngĩthoma gũcokerithia maathani nĩ ũkũigua maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mũikaranĩrie wa mũndũ na Ngai rĩu thengia harĩa heragwo atĩ ũngĩgeka na ndũkaneke na ndũkanagĩa na Ngai ĩngĩ ũngĩthiĩ ũthome rĩu kĩrĩa bylaws icio rĩ nĩ ũkũigua rĩu ũrĩa ningĩ icokete igacacio maathani macio magacacio makauma rĩu ũhoro wa mũikaranĩrie mũndũ na mũka mũndũ na ciana ciake mũndũ na mũndũ wa itũra mũndũ na mũthamaki yani Ngai nĩ arĩtie maũndũ macio ũhoro wa ũrĩa andũ marĩikaranagia na njĩra ya ũngai kũringana na maathani make ndikanona na rĩu rĩ Musa nĩ akoretwo ahete andũ acio maathani macio mothe akamera nginya ũngĩgathiĩ mũgũnda kũngĩkagĩa na kĩmera mũkĩgetha mũrĩkaga atĩa mũgĩaka nyũmba mũrĩakaga atĩa kwĩhumba mũrĩhumbaga ndĩonona Ngai agĩkĩheana maathani macio mothe no thutha wa gwĩka maũndũ macio mothe rĩ ũngĩthoma gũcokerithia maathani na hau nĩ ngwenda ũthome gũcokerithia maathani 19 muhari wa 19 o hau gũcokerithia maathani chapter 19 30:19
Atere uri nä ndaiga mbere yanyu uhoro wa muoyo na wa gĩkuũ ningĩ uhoro wa kĩrathimo ona wa kĩrumi thurai ũndũ ũmwe ũrĩa mũkwenda nĩ ndeta igũrũ na thĩ ituĩke aira nĩ ũndũ ũcio mwĩthurĩrei muoyo nĩguo mũtũũre muoyo inyuĩ ene ona njiarwa cianyu thurai mwendete Mwathani Ngai wanyu na mumwathĩkagĩre na mũtũũre mũrĩ ehokeku nĩgetha inyuĩ na njiarwa cianyu mũtũũre hĩndĩ ndaya bũrũri-inĩ ũrĩa ereire maithe manyu Abrahamu, Isaka na Jakubu atĩ nĩ akamahe. Bas. Maandĩko macio rĩ nĩ solemn mũno tondũ mahana nĩ ta muma. Nĩ thutha wa Musa kwaria na andũ acio na kũmahe. I think it must have taken weeks. Yeah. Kĩu ti gĩthomo kĩa mũthenya ũmwe. Ngwĩciria nĩ gĩthomo gĩatekire either weeks or even a month or two. Gũtarĩria andũ acio ũrĩa mũrikaraga arĩkia gwĩka ũguo rĩ nĩrĩo amerire ciugo icio atĩ mbere yanyu nĩ ndaiga ũhoro wa muoyo na wa gĩkuũ nona na igũrũ na thĩ irĩ aira atĩ niĩ nĩ ndeka atĩa nĩ ndaiga niĩ nĩ ndeka ũguo no nĩ ndamũthaitha ndikanĩrona nĩ ndamũthaitha mũcagũre muoyo mucagure maundu maria mega mucagurage maundu macio ndamuthaitha kana ndamuthomera maundu mau Ngai auga mutikaneke ri tiganake nego maya auga mekwo ri muringagiriri gwika maundu mariku maundu macio na hindi ria oigire ati iguru na thi ituike aira kuma muthenya ucio hari nyumba ya Israeli na andu aria othe meetaga ciana cia Ibrahimu andu aria othe metikitie Ngai utonekaga tondu Israeli ri ni kuga andu othe okuria mangikorwo okuria mari metikitie Ngai utonekaga nona na madiraga nake na undu wa gwitikia ati eho na niekaga maundu acio neo the spiritual Israelites. Nona ukiramakania it's not about Jews or about what if you believe in an unseen God and you serve him according to that belief you are an Israelite. Tondu kiria giatumire mundu gwitwo Ibrahimu atuo muthingu ni gwitikia Ngai atarona atuirwo muthingu na akiheo ciiraniro na akirathimwo na akirwo mundu wothe uroka murathima Ngai ni akamurathima no uri ukamuruma Ngai ni akamuruma tondu ni etikirie Ngai atekumuona ndikanona riu ha Musa akiuga atiriri inyuĩ mwitikitie Ngai ucio ri ni ndamuigira mbere yanyu uhoro wa muoyo na uhoro wa gĩkuũ no ndamuthaitha fuatagai maundu maria mega nego riu tuke fast forward andu ni magithie ni megwatira Kanani maoka ni matuika ruriri ni mambiriria bara gutindika thu ciao ni gwatira irathimo gutonga gugia tumia ciara ciana gutuika nationhood riu ri he maandiko riu ningi maria megainie na judgment andu aria maheirwo maathani ri ni kuri maundu merirwo methemage namo no ni tondu wa guka makaria na makahuna na makona bururi mwega ri andu ni marelaxaga na makanjia kugia na uhoro wa kuregenyuka manjia kugia na uhoro wa kuregenyuka ri ni matuagirwo ni Ngai ni tondu wa kuregenyuka tondu gutiri hindi Ngai ugeka uru etwe ndanona nona ona ungiona tetua ndanona ni gukurora kurorete ni time arakuhe oneka ni ukurealize uria Musa augire ati ni ndaigire uhoro wa muoyo na uhoro wa gĩkuũ na tondu ni uĩ maathani na ni uĩ Ngai na ni uri thamiri thiini waku uguo ni umenyaga ugika uru no ugika wega nego akoragwo akurorereire tu ona wona ataratindanira nawe akoragwo akurorereire kana hihi ni ugucoka njira-ini riu kwenda umuthi kwenda twari uhoro wa mundu mwaganu ni mundu wicked twari uhoro wa mundu mũru ni mundu evil na twarie uhoro wa mundu muhenania nona na nigetha tumenye ituĩro ria mundu uri ohana uguo mundu uri uregenyukite akarega watho wa Ngai agetua kegarurira agatuika kindu kingi tondu tutanaingira uhoro-ini wa bururi ni ngwenda tuthome ciugo icio ihane tari kimuri kia maundu maria tukwaria muthenya wa muthi ni ngwenda uthomere Thaburi 52 Thaburi 52
The Fury 52. Kumia muhari wa mbere kinya wa mugwanja ni njigua ni uthomaga na ihenya. We mundu uyu Jamba ureshara niki undu wa uru waku ureshara niki ni undu wa uru waku utugi wa Ngai ni wa tene na tene we uthondekaga mibango ya kuno handu ari angi rurimi rwaku ni rugi o ta kanyoi hingo ciothe no maheni ukoragwo ugithugunda wendete uru gukira wega na maheni gukira uma wendete o kugwithia andu uru kuiguithia andu uru na miorio yaku muhenani uyu koguo Ngai ni egukumomorania tene na tene egukunyita akuguthe kuma mucii waku akumunye kuma bururi wa aria me muoyo andu aria thingu mono guo ni maritigira mari guthekerera makiugaga atiri tonei mundu uria utarehokete ati Ngai no amugitire we arehokete utonga wake munene no arethaga ugitiri umaramari-ini wake. Yes. Yakinya hau no igwa mundu ucio ni mundu wicked. Yes. Na ni mundu moru ni mundu ivo na ni muhenania. Bururi uyu witu ri he kindu andu maragweta muno ati ni mahenirio muno ciiko iraire ko bururi-ini uyu witu ri ni ironania kindu gitagwo wickedness. A lot of wickedness. Ciiko ira cikitwo bururi-ini uyu witu ri ni ironania andu oru. Mundu moru ni mundu utaritha na ndari undu mo makagia na ndari undu onaga wi munene na ndari ndonaga tangi kundu ni mundu no igora Ngai auga tacokera riri kuma inya wendete okugwithia andu na miario yaku muhenania uyu koguo Ngai ni egukumomorania tene na tene egukunyita akuguthe kuma mucii waku akumunye kuma bururi wa aria me muoyo andu aria thingu mono guo ni maritigira mari guthekerera makiugaga atiri tonei mundu uria utarehokete ati no Ngai amugiteire we arehokete utonga wake munene na arethaga ugiteri umaramari-ini wake. Reke ngwire muhia nona kiugo giki kiugo giki giturite kijanjite njiarwa na njiarwa kiugo giki giturite kigaidite njiarwa na njiarwa kiugo giki kia Ngai giturite kiri honokanio kuri njiarwa na njiarwa kinya haria thi igathirira tuthie undu-ini ungi na kiugo gitigathira to no gigathie na mbere. Ngwenda gukwira atiriri no iguguo Ngai auga ni ngwenda andu aria maratwirorera mamake ciugo ici niguo Thaburi 52 na utwa kinya raini ya mugwanja ni ngwenda mamake ciugo ici ni tondu bururi uyu witu ri already judgment yaguo ni yanjitie na ciugo ici wathoma haha tutathiete muno ni uguciona ni gukinyanira igikika. Yes. Wow. Na horo cio reke tukinyie hau tuingire undu-ini ungi. Wow. Riu ri tukima verse of the day ri no nyere ndikania mwirori ati ni twagire group ya show ino. We have a WhatsApp group ungikorwo ni ukwenda ku join the conversation na kwenda ukorwo gi take part gwi conversation ira tungithi korwo tukiaririria going forward itikira ku join group kwitukira link iyo hau uguo waingira ni ukora we discuss a wide range of issues na ingi tugacireha on air because still ni kwenda contribute to this show na njira ya kwenda twaririria topic fulani no wega join group tuthondeke community tumetaga national and spiritual matters. No amerahirie na yarahire muno something. Yes, join us. Yes, now yes, na tucokeria andu aria makoretwo makiaria hau muno niguo ni ngoretwo ngiona nginya andu ni marahoya mafuku like the book of Enoch, the book of Enoch, Maccabees, nini na mafuku macio ni ngoretwo ngiona people are sending links there. Nigetha andu methomere mafuku macio nigetha riri awakening ira turari horo wayo ri kana riria mukuigwa tukiari horo wa Rome na system na thirikari iria twina cio horo wa democracy na ni kutwerekeire uria Kristo ahithirwo Kristo agatwerirwo ngano wa maitho ma blue lies. Yes, nona andu mathii na mbere na kumenya uria wiko na nigetha riri macokera-ini na ni ndireciria tugithianga na mbere muhia ri ni gugukinya handu awakening ino to ni guthii gikuraga ri nginya ni tukugia na change of calendar. Calendar ino ya maheni ya andu a maheni tutiuki ni tukudemand tutiuki relate maundu maingi muno kaba relate the earlier the better no ni uwi mundu angikorwo timeline-ini
mundu ucio akoragwo gutigithukanetie nginya na maundu maku akoragwo gutigithukanetie na Ngai waku tondu Ngai athiaga na mahinda Ngai no wa seasons so hindi ria mundu agucenjeria timeline ni gugutea gute completely no uture wethaga Ngai na mutigacemania haro ndikanona o in fact ona weke ni okay ni kwa kirathitwo no ni Ngai uigwiriire andu tha arenda kumacokia timeline ine ciake nigetha ru andu manjia ku experience Ngai in reality ndikanona uguo ri tugithiaga tugikuranga uguo ri ni tugukinya hard movement ino nenehe na ni turi demand uhoro ucio wa system ino na maundu maya twehererio tuguthie turorete yes umuthi kwenda twari iriku umuthi kwina maundu maingi muno na kwina maundu maturite bururi uyu muno na hari ndo twarie last time mahinda magithira nego mahinda magithira no gwiciria undu ucio wari mubango-ine wa Ngai tondu maundu maria mekikita marenda twariririe muthenya wa umuthi ri ndirenda maringane na undu ucio twatiganirie hindi iyo na tigutiganiria twatiganirie mahinda ni mathaa mathirire tondu ru undu ucio uthiete ukite maundu maria mekikite mokite matambiriire kaundu kau twatigire kwina hue and cry thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩguo nĩ tondũ rĩrĩ o maũndũ marĩa andũ makoretwo makiuga thirikari ĩno nĩ irehia na nĩ ireka mũno nĩ marekĩkire ningĩ mũthenya wa ira tondũ ira tũrarahũkire very sad news cia mwanake ũrakuĩrĩire cero ya Central moko-inĩ ma borithi na ũndũ ũcio ũgekĩra andũ kĩeha mũno mũhĩa tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũngĩtuĩka atĩ police station kũrĩa rĩu kĩhoto gĩcaragĩrio na kũrĩa andũ arĩa maunĩte kĩhoto magĩrĩire kũhingagĩrwo nĩkuo rĩu gwatuĩka crime scene ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrekĩra andũ kĩeha mũno na to gũkũ Kenya wherever kiugo kiria makiuga nikio marahũthĩra democracy kiragwetwo it is an insult to democracy in the whole world every democratic country worth its salt nĩ agĩrĩire gũ condemn gĩko kiu kirekirwo nĩ arĩa marekire tondu niĩ ndirenda gwĩciria na ndirenda ku associate mũhĩa atĩ gĩko kiu kirekirwo nĩ mũborithi woete muma wa gũ protect mu Kenya na gũ protect watho ndirenda gwĩciria atĩ gĩko kiu gĩkĩtwo nĩ mũndũ atĩ mũndũ woete muma mũndũ twarĩtwo training nona mũndũ hetwo instruments of violence na handũ ha kũrũmĩrĩra muma wake atĩ nĩ ciĩko ta icio mareka ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũratura andũ mũno na nginya andũ nĩ mareyũria ciũria nyingĩ mũno na nĩ nyonete na ngathikĩrĩria na watch analysis nyingĩ mũno irekwo nĩ andũ na ngeyũria atĩrĩrĩ oguo andũ maroria niki kingituma mundu arutwo Homa Bay more than 350 kilometers arehwo Nairobi na ndanarehwo ati oke ahingũrĩrwo thitango na nĩ weekend nona and then the following day gwatuĩka atĩ mũndũ ũcio nĩ akuĩrĩire cero and then to add insult to injury mukanjia kuga atĩ aregũthithirie ihiga arehũrithirie kĩongoro rũthingo-inĩ na it is being said allegedly atĩ mũndũ ũyũ na akĩrehwo station ĩyo rĩ nginya OCS nĩ aregete kũmwamũkĩra tondũ he was very very in a very bad shape he was bleeding ona ndahotaga kurugama ati ni arugamaga but he could not walk on his own nona uguo arehirwo ari in very bad shape ginya we kundu ginya OCS arauga bana mundu agirire gutwaro thibitari ndagirire kurehwo uguo cero na ni borithi matioya mundu tocio mugambe athie thibitari uguo ni kuga atia ni kuga atiriri angikorwo mundu ucio no menye ndabukirwo he was not booked uri report ile iratukinyira ndabukirwo uguo ni kuga atiriri andu aria marehire mundu uyu kuuri mari na hinya muno muno gukira OCS tondu angikorwo ona thutha wake go complain mundu ucio ndagirire gukorwo akihingirwo kuu bado no ahingirirwo ri then there are people who are above him undu ucio urakwira atia urakwira atiriri ni kuri na gikundi gikuo kina cover ya andu onene muno thirikari-ini kirathie kiri na mandate ya kuraga Kenyans oguo
oguo you know itondu riri wa mbere ri muhitukite borithi cigana nyingi eti nyingi ni nyingi muno ni uy kuma Homa Bay guka Nairobi ni county inya you are crisscrossing 4 counties wegakinya guku Nairobi ne yakana you know ujire atiriri ni kumwa mutwaraga tondu kiraundi kiria kiri Homa Bay kiria kiri Nyamira kiria kiri kuria kungi no kio kiri Nairobi nona igoti no riria watho no uria na mundu uyu angikorwo ni watho akiunite ri agiriire guthitangirwo oku kuwa nyiteirwo nona muramurehe Nairobi niki hari ona ciuria na ni kuri ndeto irario ikaku atiriri mwanake tondu arutirwo moko-ini maithe ni kuria mariaga niguire makiuga magiuka na nduthi front maumaga from different directions afujo nene muno magiuka makira mwanake atigana na irio icio ithe akiuria niki akirwe ati kijana waku ri agane kuri munene ararumire agane arorotire mundu utagerire kuoro defamation no utagerire kuoro to Kenya ino ari watukire ni areka kindu gitagwo defamation riu ri defamation ni ri wagerire kuragwo no even the arrest itself is very questionable vatu twaro igoti-ini sheria ya Kenya mugia taru ngika uru wagerire kuhurirwo thimu wirwo ni urendekana uke police station fulani uke ni undu wa maundu meri matatu waga kwi aviru ri ndio nilio ru wagerie uka arresto eno mahitia ma defamation ndogio ona ndogikwo ho njirigite ko mundu irigite kunjambia na idari na wakiri akinjira defamation itha ici ri utangihota kuiquit hathara iri uthiete uri ho ri kumesa mount yani kume quantize hathara iri uthiete itha ni kurumwo kana ni wira mawira mari otete exactly ndungioho ni defamation Kenya tha ici riu ri ni kuri na injustice nene muno ikikite na muhia last time tondu twaritie horo wa ni twaririe horo wa maundu maingi riu reke Kenya ri ni maragithoma maundu macio marameiguira ni marona news-ini ni marona social media-ini ngerutia ku relieve ya gwikikite no ni atiriri mwanake ucio arakwirire moko-ini ma borithi na andu ni marakarite muno ni horo ucio na tutiura gugicoka ukihane tutioi now the last time twari haha ri twaririe horo wa kindu gigwitwo finance bill aya abokude tumaye kidogo dirikania mwirori uhoro wa Sarah Ezekiel Rehabilitation Center kura mwana wa Utawara we muciari we hau we na mwana uraguthini ni ndu uhuthiri wa dawa cia kurefia we hau ni ugiyekete ni unyu wa dawa cia kurefia ari njohi ari fagi ari icio ingi ndito ndugetange ringi Sarah Ezekiel Rehabilitation Center ni mokite mako kura mwana wa Utawara rehabilitation emithingi-ini ya Gikristiano eno no yori habwiria ya berda na igwa kenyendo gwikagwo deliverance maroraga mundu makamurora na njira ciothe makacoka muthia kuno kwandu mathia kuhoerwo tondu mathina mangi ni very very spiritual itikira kune mwana waku no gikorwo ni mundu urakugia na ni aregete kurehwo onake hura thimu ni guka na ko rescue o hari ari na arehwo kuria maundu make ni meko makigacira hura thimu he screen-ini yaku na witikire kugo no horo ucio kwa muhia wa maingi twathi na mbere kwaniana na Hashon Maina maundu mane makoto magithie na mbere guku bururi-ini coming back to you now gukwiraga atire muhia last time ni twaririe horo wa finance bill na ngikwira thirikari ino ni irageria gucema muno na he maundu meri thirikari ino irahuthira tondu ni iretigira muno maundu maria mekekire last time matigecokere ihinda-ini riri ria kiria ni irahuthira horo wa gucema na nikio manyitire muiritu ucio wetagwo Jerry ageria kuhana tara highlight maundu maria mangituma andu mambururuke mari thiini wa finance bill na tiga muiritu ucio no ndiracokire kuona thutha gikuo kia mwanake ucio tiga ni undu uria andu makayururukire na makirehe makiyumiria muiritu ucio ni uhutho nake angiathire the same fate ni korona ni atiriri kwina gikundi gikuo thirikari-ini ino gia kuragana tu hitman ni kuri na hitman na andu acio tondu uria gutari undu wekirwo hindi ya last time moraga jenzire andu acio no mathia na mbere na maundu mao ndikanona na
kaundu gaka ndirira tukanyite na njira spiritual na tukarore na njira political ndakorda kwira atiriri andu ani marageria kiundu gia gucema na makawish korwo no gwikike maundu makore watho cio no wahituka na andu matinamenya niki mucoka gukora niki kirathire na mbere thiini wa finance bill badaye uguo niguo mangienda at the same time riria hihi maronire kiundu kiu uria giekika na andu uria mambururuka ri it's ni tamaracenjirie maroka riu phase 2 mena kiundu gia kwenda kuhithania na muhituke no mena plan B ya kwendiria andu guoya nona kugiririria mwambururuko ta uria wari ku last year na riu ri giko kiu kirekirwo irari nie ndirakiona tari plan B ya failure ya uria menda gwika na kairitu kauge gwitwo njeri nona tondu nona andu aya marathi makanyitwo makareho borithi no riu ri tariu korwo andu ni mamenyire mwanake ucio anyitwo ri riu akirehwo na Nairobi manjie gukairiria ri mwanake ucio no kwangire muoyo no tondu riu mathire makimoya silently na no igwa riu na kure Homa Bay of course ti kundu ati mungikimenya maundu na ihenya na no igwa mamoya you know ti andu ingi mamenya andu ingi matiamenya ringi nake ri ndari na kiundu gia gutuma andu angeikirie ka message riu nigethaga gathie viral no heka phone call he mundu ahurire hena phone call ona bicha ni raumirire riu ri korwo mwanake ucio ni kuramenyekire anyitwo ri maybe he could still be alive no ni giko kiu ngikiona ri politically ri ni giko gia kwenderia a Kenya guoya na kumoria atiriri uhoro ucio wa social media na hype icio cia social media na maundu macio ri thirikari no ndigwitikira nona tondu riu haria ha watho ni harega maroya ni meyumiria muno na marwa na kiundu kiu ni maugiririo muno riu mona ni ma fail riu makamenya ni megwika kiundu kingi gia kwenderia andu guoya kwenderia Kenya guoya tondu ndienda gwiciria ati mundu ucio mwanake ucio mundu gwitwo muhia akirutwo ko Homa Bay andu ucio ni mamenyaga mathi kumuraga tondu na igona ni kuragituika ati nginya ithe nerirwo we fuata mwana waku na Nairobi ugacoka na mai ni kuratuika uguo ini who are these people andu aya ni tondu thirikari rutitariria tunaga thirikari ikirite even the government ni rakodemu giko giki opposition the government ndo ni nginya andu ta Itumbi andu ta you know the likes of Karen Nyamu they are condemning it no ndege gukuhanika maundu maya magiri nona magishuka court andu acio memwe na thirikari but right now kirakodemu from all quarters umane atiriri no nginya makot tareke gwire muhia gutire mundu ukayururukaga muno ta mundu uria wikite ngero the best form of kwigitira na kwihitha ri ni go shout the loudest ndukone ati tondu ni marauga gwiciria ati they are remorseful they are not taru mundu ta Karen ucio rauga ri tumiario tungi ndiraiguire ndironire aritie ri riu ucio ti mundu ati ona ramakio ni giko kiu aria tu bata o arie tondu riu ri ungihota ati akuga ati anga no gukorwo ati anga ni borithi cia anga ni opposition ihuthirite borithi kai opposition makona borithi ciao riu no igwa muhia ni ndironire undu ucio uri kurehe itheru kuria ritagirire tondu guka kuga ati opposition ati opposition no makone yo marahuthira borithi kai opposition makona DCI yao aci tondu mundu ucio mwanake ucio ragirio ni DCI moko-ini maitheri kai opposition makona DCI na tondu gutiri andu angi marahutanirie na mwanake ucio nginya borithi ku centro kuringana wabuataga story kau no DCI acio mamuoire ri mundu ru arenda kuga atia ona opposition ni mari DCI yao ewe kiri thirikari akugira andu akuraga andu na ningi kai opposition ni ngioraga andu aria ostensibly kuratuika ati maraingirira thirikari ithe kiuraga andu aria hi makiri against them nona kiuraga andu aria maraingirira thirikari acio andu memwena wao it was a very jocular and nonsensical statement I've ever had na it's very unfortunate ati mutongoria no kiarugame mbere ya kameme arie miario te nona ni ndironi undu ucio rikiria muno na undu ucio I found it to be in very bad taste na andu nimekonda na akirumanirie ciugo icio akauga atiriri ati borithi no makoro ni kuri borithi mari mwena wao ati tondu ni kuri maraina one time ugithine riu the tisamindu arera direct
of course ndio tukia kiu ni twahota kunyitithania intrashikanisha things riu ri na noyo rakoretwo uga ati we agitigana na boyfriend daragi horo wake ringi na what kind of comments are these atongoria itu nimekwenda matuike machua na makamenyaga hindi iria gutari no horo wa itheru uhoro wa tareke ngurie muhia kana karia gakure kakiuragwo ni mundu ri na koragwo tu otondu ati anga nega post kindu ri how would you feel? I would feel so bad. Ugucira muthuri ucio araigweta na ndari kana kangi ndangigwa wega muthuri ucio ndari mwana ungi waciara mwana wathinika nake kurera wamuthomithia agimara and then somebody comes and drags him from your presence agathia kamuraga ne uru mahitia ngoda gukwira atiriri muhia na ni ngwaria ciugo ici hinyiririkite muno na ni ndiraigwa fiu ni kuri undu uguthie na mbere thiini wa bururi uyu undu wa mbere ngoda kwaria thirikari ino ri nigetha ikarire hau ikarire ri yanyitirwo mbaru ni kanitha on behalf of umwe wacio kanitha tondu ndari umwe wari amarutire thirikari ino wira muno na ni uthekagirira muno hindi ria ndanakwira ati nginya ni ndaine oinaga kirori-ini ni undu ucio ni unduraga muno hakwa ona personal level sorry ndo ari ndungwenda kuga ni ngwenda kuga atiriri hari undu kanitha kwendwo yike kanitha ni kwenda akorwo fiu no ni ndona mundu gwitwo Sapit he miario aria na miario ni ndaigua iri miario mierekereru wega muno auga atiriri era muthamaki wa bururi riu hari riu wakinya riu tutikwenda horo waku ringi na tutingihota gugutetera ringi na maundu macio tutikwenda ona kunyitithanio na motakanitha ringi neuga this is enough amwira ati ona apology riu no ngikono apologize riu gutiri mundu ngithikiriria akorwo kanyamu kaunde ndakona guku na ni horo wa mai ni ndathoma kindu ta kiugo ku social media na ni ore Sapit ni ndirona ni ukwenda urore na uko ni ukona ta gathome but Sapit I don't know if there is a way to verify it verify na ta verify tutikarie ndeto ingi cia umuhungu tutaramenya ta verify kamuira tucoke tu njugura ndirenda kuga tondu ni hari undu ndirenda kuga wigie kanitha wa Kenya tondu ndiracho hari undu Ngai akundeithagio tuko kanitha wa Kenya niguo wohete change ya bururi change ira Ngai arenda kureheri yohetwo ni kanitha wa Kenya Sapit yes kanisa ndio imefunga ndirameona kireini ni tukumisharia mainstream ona wameona ni hena kondirona though unverifiable gathome akone Kroga Bishop Ole Sapit rebukes the president citing betrayal, bloodshed and killing of Albert Ojwang. Says the church is heartbroken and will no longer defend evil. Urges Kenyans I cannot be able to verify mwirori ni akwirorera no kanyama kauni ni gukonete ngoda kuga atiriri from a spiritual angle kanitha niguo wohete change iria Ngai arenda kurehe guku na njira iriku wohete na njira ya atiriri ni twekire maundu maingi muno makuhoera thirikari ino na ne twarutire nginya magongona in fact kanitha ne yathiururukire me I know people who went round the whole 47 counties makiohoraga bururi uyu kuma menyororo-ini ya wathani muru no he kindu twariganirwo ni gwika na kwa Ngai ri kwa Ngai no wike maundu 80% ukorwo wi right na ni wikite wega na Ngai akuigue no hakorwo he kamukiha kamwe watiga 20% na gature gakuohete ginya Ngai agakuhingura maitho ucoke hau umenye niki uracaria no umenye kioheirwo ha kanitha ri ni rutite wira waguo nego ona korwo ringi ni kuri na tumaundu tuingi tukiragwo bla bla inywe muretwo mugathie anga mukahuthika ni mugayukanite mutingihota guikara mwe kanitha mwe wa Kenya mwarie kiugo kimwe aya mathie magathie kwendia aya ore urona ini magika ona kanitha-ini no guo kuhana kuri amwe mangitwo muthi ndangirara toro akora rakiambata
na nä kå rä må ndå nake wä rå gamä na å ngai wake nä o yathurirwo nä ngai na aragia horo wa ngai ona å ngä mwä ta å ndå-inä må ru ndangä thiä tarä u å cio waruta må gambo å cio nä aramenya nä kå rä ngai na nä kå rä ivo na nä kå rä å ndå right akorwo wä mwä te nä ngai stand with the right ona kana nä kä å raheo akorwo wä må ini wathiä assault rå gama na ngai å rä a wagwä tire å rä a wakwä rire waragia horo wa ma kana nä gå kua gå kua kana nä kä speak the truth nona nona igongona rä arutirwo kå ndå gwä tagwo Afraha Stadium yes igongona rä arutirwo itoä ka kwarä mwaka wa 2014 kana 2013 one of those 2 years hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Uhuru marĩ kimoja mũno na Ruto makĩrũgama mbere ya andũ na mbere ya Ngai riũa rĩrĩ igũrũ rĩ mũira na andũ aingĩ mũno a Kenya kwanja mũcemanio ũcio wakinyanĩtwo gũkinyana ũguo nĩ ũrĩ aira aingĩ mũno nginya rĩera the spirit realm knows and it confirms and they will hold on to anything that was done and said in that meeting. Nĩ kũrĩ kiapo kĩarĩirwo mũthenya ũcio. Kiapo kĩrĩa gwatuĩkire atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ wathani mũru kana ũteti mũru ũkahũthĩrwo kũgayũkania kana gũteca a Kenya. Nona mũndũ gwĩtwo Uhuru haha na Ruto haha magĩcoka magĩcenjania ngobia no aririkana igongona rĩu magĩcenjania ngobia mũhĩa gũcenjania ngobia kĩndũ kĩ mũtwe waku ũguo ndute ngobia yakwa ngũnengere ngĩenda gũ confirm ciugo ndaria mbere ya Ngai na mbere ya ngoma kana Saitani muthenya rĩarĩte that's a very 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 serious vow. Ĩmaanisha kate you see your head this is a door nĩ mũrango gateway na nĩkĩo onaga ta rĩu ũngĩtua kũhoerwo nĩ mũtungatĩri akũigagĩrĩra moko haha this is a door nona tondũ nĩ mũrango wa meciria maku na ngoro yaku na roho waku nĩ kuga atĩa atongoria yerĩ rĩrĩa macenjanirie ngobia rĩ nĩ matukanirie maroho mao nona ũguo angĩkorwo roho ũmwe nĩ mũru na nĩ evil na nĩ wicked na roho ũngĩ nĩ genuine na nĩ matukanire maroho macio merĩ matangĩtigana inchi itakuwa na shida. Rĩu nĩ igongona rĩraria Afraha rĩekĩkire nona he andũ erĩ mara represent communities igĩrĩ na bũrũri wothe Uhuru na Ruto yes makĩaria maũndũ matĩ bũrũri ũyũ gũtirĩ hĩndĩ ũgetĩkĩrio nĩ ũteti sink into mathĩna na corruption na kĩ magĩcoka magĩcenjania ngobia na makĩhagana nona gĩko kĩu nĩkĩo kĩohete bũrũri ũyũ. Can it be undone? Yes. How? Rĩu kanitha no nginya ũthiĩ maru-inĩ kanitha no nginya ũthiĩ maru-inĩ ũtigithũkanie ciugo icio ti bũrũri atĩ ũrekererio no nĩ ũtigithũkanio kĩndũ kĩrĩa kĩũru na kĩrĩa kĩega itigane itigithũkanio wega wĩrũgamie na ũru wĩrũgamie nĩgetha Ngai one mwerekera wa kũhonokia bũrũri ũyũ otherwise now we are still conjoined na nĩkĩo ona kwagĩa na mĩgomo na gwathiũrũrũkwo ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ anga Uhuru anga nĩwe watũmire Raila anga agateithia Ngau ndikanĩrona nĩ mũrageria gwĩteithũkia inyuĩ na gũkũ thĩ no harĩa igũrũ rĩ hena kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere ta rĩu heka mũhuhu nyonire okay gũkũ social media nĩ gũkĩaragio mĩhuhu mĩingĩ no he kaũndũ ndona atĩ thaa ici tũraria nawe rĩ Raila na Uhuru me mũcemani me hamwe kĩrĩa Dubai me hamwe Dubai nĩkĩ hihi marabanga no ũĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Liam nĩ ũtongoria wa bũrũri ũyũ rĩ nĩkuo thĩna wa bũrũri ũyũ rĩ nona tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo some unholy alliances cia formirwo
Dikanona. Na unless and until those unholy alliances detach or get detached, judgment ya Ngai ndingirugama guku. Ndingirugama. Nona murikoraga atiriri andu aya athi na aya nini ri no marathie na mbere na kuhinyiririo ni the political class. Tondu the political class is in unholy alliances. Iria inyu mutoi mekire andu cio ni macemanagia behind your backs and you don't. Oh yes niguo nona riu bururi uyu ri Ngai akienda kuingira ri athie haria iguru ri tondu Ngai ni ari onda muno athie haria iguru ri akarigwo ngugera ha aya marauga niega aya ni oru but they are conjoined me hamwe na makonjoinetwo na mihitwa na magongona riu ri igongona inene muno muhia ni igongona inene muno ri na uira muru muno thini wa spirit na andu a Kenya makiugiriria na makiuga ngemi ngemi ni kindu serious muno ngemi kuga ngemi ngemi ti kindu kia itheru ngemi ona ti obu Nuga Kenya ni mugiriria bu andu ni moigaga oguo na ringi ni uthia kuhigwo kauga bu buti o ngemi ngemi ni igongona very strong yes ni igongona strong muno ngemi niguo na ni ciaugirwo handu hariku handu hau riu bururi uyu ona riri gwacoka gutuika atia uyu no ni mahitania no ho ngucanio yambiriirie na tukianjia kurio ni kirumi riu kiria kigongona riri kia igongona riri ya Afraha nona riu kanitha no warutire wira mwega no wathiururukire na ne twaumirire na tugiikia kura nona na gugithiura gwathire no mateso mayo rona kanitha utangithie maruini ringi tucoke maruini na ndirenda kwariria mundu othe uranyona ona akone andu eri megwika uguo tuthie maruini twire Ngai aturigicone arigicure niguo kigongona kiu ri Ngai aingirie hinya wake ivo ejitenge na andu aria genuine mejitenge na korwo andu acio othe ni ivo ri Ngai amamuranie na raia ya Kenya othe ama brand ni ivo no akorwo ni kuri kindu kiega kianyitithanio na kiuru hau ri Ngai arigicura na indo icio nigetha judgment yake ihote kuingira na change kiria turacaria bururi uyu tuhote gukiona tondu kiohe na ndakwirire ngikwira bururi uyu ni oimire moko-ini ma ateti o 2018 riu kiria kiratuthinia ni testaments icio ni covenants icio ciao icio mekire nicio iraturia riu Ngai tangituiguira tha ameherie Ngai ndangimuiguira tha mutanutite ni na mutanutite ni hena thina na mugathie mukamwira mwathani ni twarikia kumenya hana yo hena thina reke andu aya reke tari unaona kiundu kiu no kio kiratumire Raila aigino thakamire yothe aitirwo ciana citu arathie ku join thirikari. It is because of these unholy alliances. These unholy alliances. Tondu andu aya ni kuri maundu moi inyue mutakoragwo mui. Ni kuri maundu maragia inyue mutoi ni mariku. Ni kuri kundu makoragwo manyitanite na inyue mutioi. Ngai atangiingira atigithura ni andu acio. Bururi uyu ni uguthie na mbere na kugia na thina. I'm telling you. Ni tuguthie na mbere na kugia na thina. Back to Ojwang. What are we looking at? We are looking at kiundu gikiru gikwa affected riu maundu ma mathi na mbere. We atiriri judgment ya bururi one yambiriirie na nikio ndaria ciugo icio nigetha riri andu mamenye ucio ni thina twagire naguo hau Afraha na mathie morie Ngai tugwika atia na angikorwo bururi uyu ni kuri andu spiritualites moyo ndu na njira ndikiru muno morie Ngai ni tondu wa kindu kiu tuonire hau ri tondu gituthiurukirie riu muno guku bururi-ini ri itondu riri we gutingituika ati andu aria mwasweire ati siasa cianyu itikarehe thina kurio itigatuma indo ciao cianangwo itigatuma thakame yao itike riu you are doing the same thing that you swore not to do. Don't you think there's a problem? There is a problem. Riu kwenda kuga atiriri mundu gwitwo muhia kwina judgment ya Ngai na ndĩreciria mĩario ĩyo ndaria nĩ judgment ĩyo nĩ yagĩa na grip ĩrĩa ĩroka bũrũri ũyũ tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũranjanjwo nĩguo nona na contrary to ũrĩa athamaki kana anene meciragia atĩ judgment nĩ ekorire mũndũ mũnini rĩ ĩkwanjia kũrĩo
I'm very sorry to say that. Ohari iguru. Niwe kwanjia kurio. Tondu riu Ngai ni confirmite he maundu Ngai araroraga. Uria gwirire ati we ona wi mundu muru Ngai ni ambaga gakurora. Ambe oneka niguo. Uririkane nginya Ngai agiuka kunina Sodom na Gomora. Agereire kuri mundu gwitwo Ibrahim tondu ari muratawe. Akimwira atiriri ndokai. Ndirenda go confirm kana maundu maria report ri ikoretwo ikinginyira cia matura mari ari kura kiandari kana ni horo wama Ngai ni nda confirmation. Oh yes. Nona thakame ya mwana kiocio ni ra confirmire ati thakame ri raitwo ciana citu guku iraitwo ni andu matuite itua goita ko defend maundu mao. Okay. Now this is what will happen. Ngai ni arendaga go test Raila tondu niwe wambiriirie vuguvugu ya mbere ya kwenda kugwithia thirikari ino twathura 2022 mwaka uyu ungi mari barabara na akio ni na thaburia nona na gukigia na muhatekano munene muno agicoka Raila ikinya handu agitherenda akieherera na agikira gugiuka Genzi ciana cia umira ciarehe thina ciauga ni irenda good governance kwagia na gacagaca cioragwo ciaitangwo thakame na nginya umuthi uyu tutiri twamenya niyo moragire ciana citu andu tutiri twamenya ni cigana ciakuire tutiri twamenya ni cigana yani it was like nothing. Yes, it was like nothing. Ati riu kira twacokire kuigua ati ni angikorwo tuhiteirie ciana citu ri we apologize ati angikorwo ni tuhiteirie so still duretekia ati ni kuri thina wikikite uyu wa guita thakame duretekia nona Ngai akona ai reke nyambe ndore tukana andu a meciria cie tondu Ngai atua kujaji muhia we tondu ni intensity ya judgment yake ni endaga wambe confirm wega confirm wega no guo reka niguo kana wicua tondu we atua guka ona thina iguru inyitane madego gutiga no ariuka ndego gutiga atagukinyete harere nda gukinyia niguo riu ri thutha thakame yo yothe guitika ri Raila ri aigino undu ucio wothe atuma andu ake mathie ate magateithiriria thirikari riu giate reke ngwira akon ni kuri handu Genzi matukaneirwo ona riu ona ni mtamaigirire guoya giko kiu ni giatumire Genzi mamake muno tondu ni macokire kuona like they are on their own. Okay, gutire mundu rama supporta ndikanona na makiuga me leaderless ni sawa magwa me leaderless no gutire mundu tendete kuona ni ara support ona we leaderless tondu ti bururi wa no agora honokia Tanzania ora honokia bururi wa Kenya so you expect Kenyans to show support you riria Raila nyitanire na mundu gwitwo Ruto magithii makifom akituma andu ake mathi magateithiriria thirikari o thirikari iria yorotwo na yanegenerwo muno ni cianari we waneana andu aku ri wacoka tumiario-ini twaku kira kiretwo auga ati ni Uhuru wa gutumire ri undu ucio urakwira atia muhia politically urakwira atia matikere hamwe urakwira Kenyans you are on your own and the ruling class na kiria kiramuria riu nikianika wega nikianika yes nikionania riu no uwe riu kionanirie Ngai riu ni okite ku judge the broad based government oguo whatever uria mamitaga riu thakame ya mwana kiucio irari ya kuga hii kitu sasa imefika wakati wake imefika mwisho na nikiorona ginya kanitha now they have no holds barred. Okay, ndikanona mundu urio we had hold muno no ni mundu gwitwo Raila. Okay, gitumi ni giki andu acio makiandika MOU iria twaragia horo wayo twikuria kwa mwatha na ikuru na mwatha ugeithike hore uri ni twaririe horo wa the 10 points iria cia broad based among the points Raila ni augite ati na nio market draft ya nyamu iyo ati we agikorwo gwataniro ni guthie na mbere gutire mu Kenya ungi thakame yake guitwo kana ko abductwo ni hari na such a point. Yes, I remember nona haya na nenda tuthie na urore makinya maya muno wonora maundu mekikaga then afterwards Raila riri wambiriria gwirwo ni uguthie AU athia horera akira
agwa AU ri acoka ambiriria kwira andu ake ma attack broad based ame attack Sifuna mame gutha na hindi yo amwe ake mari thirikari-ini no kuria ngimena gukunja marame gutha muno ugeciria atiriri tondu ateti ni twakimenyira ma operataga mundu ucio he kindu arenda attacks itiri uguo he kindu aretia nona he kindu aretia haha gwathio riri gwathio Homa Bay oku mwana kio arautirwo ithe tikuo Madaraka rari twaiguire atiriri Jaruo ciararire kiwanja yes ciokite thaa 10:09 mararire ku metereire nene broad based nona mararire ku na magituma hafureo ikinenehe muno na makigana thirikari muno megekegema muno makigana thirikari muno nona na some days either before or after ne gwatuika atiriri I think ne before before guthio Homa Bay ne gwatuika atiriri atiraira ri ne donate mugunda wake wa eka 5 wakwo nyumba ici iretwo affordable housing ni kurikana shuine wege no wanjirite yes I remember iro ririkana gwituika atiraira ne aruta mugunda wake ateka 5 ate gwakwo manyumba ngwenda wiuria atiriri muhia tondu ukiri gukuna niyo history ya bururi uyu niri waiguire Raila adonate mugunda kundu hajawahi donate niri waiguire Raila akite kioro kana cukuru kana thibitari handu ona guteithia reke twarie ma kejuge ni hakwa ndie ndaigua noga we umwiri na development noga murori atwirire ni ndie ndaigua we waigua no riu ati ni adonate mugunda wake wa eka 5 wakwo nyumba no tutire handu tuonire aneana title ituike government property no kwirwo twerwo Wakenya ziwa jinga we na kuma hindi yo rwimbo rugucenjia Raila akianjia kuhana thirikari uri mundu wa kuhongwo na akianjia kuga ari thiini wa broad based mundu wa kuhongwo riu thikiriria na andu ake magikira ni wirigite kuiga mundu rataki thirikari tiga ni Millie Odhiambo ndironire akiaria murakaru muno ni undu wa ira ni undu wa mwana kioshi ni ndire ndirona mundu ungi urakondem mundu uri ungi nyonire aritie ri ni MP wa ku Homa Bay town ni wetagwo Karuma na arauga atiriri tirona gukorwo ti borithi maroragire mundu ucio no ati tweterera epoa ni gutweria ni gutwira can you imagine na ni mundu wa itura riaku riu ri ni gwekika uguo wothe nake Ngai no watuika atiriri o mundu wa itura riu ku muracokeire thirikari na ku mura confirm ire ati riu mwe thirikari ni ire muraturite mugite mutire thiini wayo na mukamihura muno o ku mwa confirm ira ri nikuo umwe wanyu ndragwo no kanoragwo nite rorore biche no wega na undani jukite fiu riu ni ki Ngai arenda Ngai arenda one kana ne mugucokera kana mukuricukwo Ngai athimite na agathikiriria Raila muno kana ni agukondem thirikari giko kiu na kana ni demand ucio kuratuika no suspect oerwo ikinya aga gwika uguo God is done with the broad based. Do you think he will? Of course he won't. No, if at all he was to, I'm putting it to you. You see, if at all he was to, the best day ko grarira umuthi aguka gutwira ate riu ndenda gukwira atiriri no na broad based gikukia mwana kiocio ni kigeranio kia Ngai tondu ni mura confirmire before the world thirikari Ngai ni aronaga agatita muri kuo tondu riu ri ni muraria miario mbere ya andu mukago ithu tie thirikari ni na mundu ndakaugia ati tondu aganioneanite andu anga magateithiriria thirikari you are not the government githe ti gora iraugire githe mundu gwito Sifuna ndaturite aregete horo ucio na akauga we ona ndoe kindu ta kiugita go broad based yes no Homa Bay nikuo mame confirm ire manyitanira inde ya Madaraka makimi confirm na makiuga mari thiini wayo na ni njega na ni kutithania wira na mundu uria watigarite waregete kumikirira kiria kirore no Orengo na njiguaga etirwo State House na ki intimidate amekire kirore yes no we ni augire ni di intimidate go so according to Nahshon Maina
the death of this young man it symbolize the death of the broad beast. The death of broad beast kigeranio ni judgment ya broad beast. Judgment ya broad beast. Ngai arenda riu mwitegure wona mwaka na broad beast ri Ngai ni agu save ODM nona na kaundu gaka ngukwiraga andu aya ni conjoined Ngai ni akwamba akagie mwerekera na ni akumenya no evil na no tari evil na Ngai ni akwamba undu ni ukumenyeka atiriri ngwiraga atiriri ateti makoragwo dunia-ini yao na inyu mukoragwo dunia-ini yanyu tariu kira kiratuma one makiario uguo recklessly na ange matirario na matiratindanira ri because you don't matter you don't matter yes nikio rona maroka makagoithia maundu manyu maria moyo we maguteithagia na thithino yaku makagoithio makanja kuhura biashara ciao because you don't matter omewira in short riu Ngai ri gikukia mwana kiucio ni judgment yaraira na andu ake uhoro-ini wa broad based aga kwaria ndakanauge nderirwo aga gukodemu uhoro uyu na ukodemu na ngoro ndakanauge nderirwo ati Ngai ni amuonire nego nona aga guturwo ni thakame ya mundu wa itura riake woragwo ni mundu urakuhenia ati ngaki na ni urona this is tentrorere previously kana maundu ta maya manahanika and if justice neonekanire like in what case like people I don't know digwekete research wega but before in Kenya tuanaona hihi borithi matugete involved na gikugia civilian justice ikoonekana ndioneka ringi ona matifutagwo riu tiga ki taruo nacio marare ku central there is a difference between kufutwo na interdiction ni kurugamio wira riu kumenyeke give way for investigation whether you are capable or not ni kurugamio wira no ni hinya muno ukaigwa ati mundu wina hinya na wina kirauni kana wina utongoria ni ekauru ati ni athirwo ni watho ukoragwo rwa mundu munini tiga muthigari umwe ndonete ohetwo githurai uria woragite aici muno ngakatitu ngagatu ina ni ararekirio by the way I've never seen riu in other news Samido gutwikiria nyito onete ni nguonete ati ni disata that he has absconded duty na kwetu agithie wira thiko 10 na tiko thie kule atumirwo kwa kurora ng'ombe it is nothing to do with duty ni tondu ni aregire kuina 2 term na gistick na akiamua guikara na raia ndatakiriwe winaga no do kamara matariganirwo atiriri mundu ucio ri gukorwo akiaga kuina 2 term na ni muthirikari wina kirauni ri it's a very great blow to them kone tawe kana inia yagirwo na mararugarwo taru ndira state house huai marare state house othe ni mathie ona ni ona gutiri mundu no ngitindanira na guthie kwao kana kwa guthie kwao tondu of course aini mana thie state house mana ekate no kindu kiria ngwenda kuga ni atiriri mundu ni arore muno ri undu ucio karikirira nego we all is good that ends well. I feel for some if it ends well for them yes fine that's okay if it doesn't they won't blame anybody that's on them kushia tukurikiria hau ekaturikiria hau no ni ngwenda kana ni ngwenda kwira andu aitu ehana parting shot ni ngwenda kwira andu aitu atiriri uhoro ucio twaria muthenya wa umuthi ni uhoro muritu na andu ni mekwenda na kanitha ni ngwenda maigue kanitha ni ngwenda mathie mecirie muno uhoro wa igongona riu mathie mecirie uhoro wa covenant iyo yageire hau tondu covenant iyo ri riu niyo icokete ikabreakwo in a very big way andu mathie morie Ngai atiriri what do we do about that covenant tondu riu ri ni kurona ni atiriri we are trying to run away from evil but evil is us, evil is catching us, yes tugwikatia nigetha riri andu aria aganu na andu aria evil na andu aria liars ri meikarie mwena wao na andu aria matari culpable na mehia ma bururi uyu ri meikarie bururi wao nigetha Ngai ahote kwe bururi uyu restart no riu ehia matangiamba meikarie na andu aria thingu meikarie bururi uyu ni ugucokocana na njira nene muno ni ugucokocana na njira nene muno true ni ugucokocana na njira nene muno okay tondu ni hinya muno kugeria kuhonokia kindu kiega no kiri gatagati wa indo njuru ni hinya muno kana he kindu kiuru urenda gu pick out no nginya indo njuru cia mbeca no riu ni kithiururukiirio ni indo njuru ni indo njega no kio ni kiuru ki hau gatagati na ni kirabuthia indo icio ingi ikanona Ngai eke undu
through maundu maria turathie tukionaga magikikaga all day ngai eke undu wa go separate the good and the bad they know afururi uyu oh yes a separate the good and the bad nigetha tuhe a good restart a restart na riri ni ndarikia kuheria kindu kiria kiuru riu bururi uyu ni mwega riu ni muthinu reke wajie gukura twambiririe kwambata reke riu uthingu wajie kuoneka reke maendeleo majie kuoneka reke justice tondu ngai he mandiko ma ngai mwite atiriri ati giti kiria ngai ikaragira ri it is established in justice riu justice guku Kenya ri giti kia ngai gutira handu kingiona guku there is no justice here kingi gikara ku na ndo wali oru matukanite na ariega they are twins they are conjoined at the hip we ai riu ri nie njitagwo na Hashon Maina na namba yako ya thimu ni 0722 832223 na ngumutiga na thayo wa ngai na mutuhoyagire ndimwiraga kaingi na mutikanarigana mutuhoyagire nigetha ngai atumenyagirire na ngai atureithagie kungikagia na mundu gatwiciria uru gikombe kiu kia uru ngai akamune atana tukinyirira thiini wa ritwa ria ngai na muri ona roho. Wow, thank you so much. Yes. Ndio ndio nguongerera mwirori ni thank you muno wa gutwirorera ngugutiga na kambuni ya Terrain Africa Properties Limited. Have a good night. God bless you in all your endeavors. Kuria guthie guthie ukurangithia maguru favor ya ngai umekore kinyire mbere yaku. Njita kumuhewa maingi join our group through the comment section, link ye hau na tutigicemanie rucio ndimwendete muno. Bye bye. Ungiona mbica ici wahota gwiciria guku ni Kiambu kana Nairobi ni uria kugemete no itikia kanorege guku ni tauni-ini ya Matu, tauni imwe ya iria ikoretwo igikorana gikiro kinene na kuria investors aingĩ moreire. Matu ha kahinda ka mwaka ũmwe ikoretwo igikora kwa gicunjĩ kia 7.2%, 7.2%. Ni thutha wa mathibitarĩ ta Matu Level 4 Hospital gwakwo, mafegi, barabara njega, rĩera rĩega rĩa ũrĩmi na tĩri wa red soil, oho na maĩ maingĩ. Kambuni ya Terrain Africa Properties Limited nditigĩtwo na thutha tondu ni yambĩte kambĩ gũkũ Matu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ we ndũnahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Terrain Africa Properties Limited makũreheire projects nĩcio Eden Gardens na thogora wa 200,000 cash, 250,000 installment, Terrain Annex na 200,000 cash na 250,000 installment, Terrain Annex 2 na 200,000 cash, 250,000 installment, Terrain Complex na 250,000 cash, 300,000 installment, Terrain Bustani 280,000 cash, 300,000 installment, Barista Gardens 300,000 cash, 350,000 installment, Miami Court 350,000 cash, 380,000 installment. Broti ici ciena ready title deeds na wagura broti nya cash hamwe ukegwatira munyaka wa kuongererwo broti imwe no karutirwo title hatari marehi. Tauni ya Matu ndagika 40 kuma barabara-inĩ nene ya Thika Road. Nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Hũra thimũ waranĩria na CEO Mr. Simon Mwangi kũhĩtũkĩra 0713 642221 kana 0794 355-161. Site visit ni o muthenya na wafici ciĩroirwo BD Plaza, 2nd floor. Terrain Africa Properties Limited. Start small, we walk together.